Bwana Yesu asifiwe. Nigwenda kumugeithia inyuothe eroreri na thikiriria a tabarira ya Rurumuka. Maritwa makwa ni Elder David Kigomo wa Njuguna, na tugukorwo tukiaria kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Ni njui andu aingi ni mokirite na andu aingi rucini rwa umuthi ni metereire kuigua kiugo kia Ngai, ni tondu ona angikorwo maundu ni maritu, ona angikorwo kuri na mogwati, ona angikorwo kuri na moritu, Maandiko ni matwiraga wega ni wega tutikanae gukoma, na nitugaga angijita ningetika, na nikio tukite haha gukurehera tabarira ino na mahunjio maya imwe kwa imwe nigetha o hari uri urathimwo ni Ngai na makuhe mwihoko. Ningwenda o hari uri weinamie maitho maku, na ngikorwo ni ukuhota ona kurugama tuhoe ni tondu wa gweterera kiugo kia Ngai. Ngai we uturaga muoyo, ona we utwendete, ona utwiciragia. Rucini rwa umuthi ni tukwenda gugwita nigetha uke korwo hamwe na ithuĩ tukiaria kiugo giki, turathime ona utwike wega. Ngai ni tui thikiriria na eroreri aria meroreire tabarira ino ya Rurumuka ni andu mari na moritu maingi, ona angi ni magwetereire. Rucini rwa umuthi cemania nao Ngai, no coke utwike wa kumonekanira, ayo ngwataniro yaku nao Mwathani irotwika ya kumahe mwihoko, ni tondu rucio rwao na rucio rwitu ni rwega. Twagitia thayo waku Ngai, twagitia gwitikirika niwe, twagitikia kwendwo niwe Mwathani Ngai, ona aria muthamaki wa kirikaniro Ngai magwetereire. Twahoya muthamaki Ngai tukirikia mahunjio maya Mwathani mauge ni makuonete wega-ini na utugine wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia wa ngoro citu. Amen, amen. Nigwenda twarie kiugo kia Ngai, na nigwenda twicirie uhoro wa kuriganirwo na kwaga gukua maundu. Maandiko maria tuguthoma thiini wa ibuku ria Ruth rirauga atiriri, na gugikinya atiriri ati matuko maria atireri bururi maciragira andu ugikorwo kwari ng'aragu bururi ucio, nake mundu umwe wa Bethlehem Juda agithie gutura mugeni bururi wa Moabi, mari na mutumia wake ona ariu wake eri. Nake mundu ucio etagwo Alimeleki, onake muka etagwo Naomi, na mumaritwa ma ariu ake eri ni Mahaloni na Kilioni. Nao mari Aeviratha akou Bethlehem Juda, magigikinya bururi wa Moabi magitura kuo. Nake Elimeleku muthuriwe na Naomi wa Naomi agikua, nake agigitigwo na ariu acio ake eri, nao makigurira aka thiini wa airetu a Moabi. Nao umwe etagwo Orifa na uria ungi etagwo Ruthu, nao magigitura kou ta miaka 10. Nao Mahaloni na Kilioni magikua eri. Mundu wanja ucio agikuirwo ni ciana icio ciake cieri ona muthuriwe, nake agigiukira mena aka acio ariu ake nigetha acoke kwao oime bururi ucio wa Moabi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko maratwira uhoro wa mutumia wahikitio ni muthuri wetagwo Alimeleki, na muturire wao kuria maturaga gukigia na ng'aragu na gukigia na mathina, ona gukigia na muturire muritu, na mageciria guthama. Na mathama mageciria guthamira bururi kana itura ria Moabi nigetha mathie magethe uikaro mwega, ona mathie magethe kuria megukena. Rimwe andu ni maikaraga ona makona methe kindu gitagwo na githungu alternative, na nigetha mathie makamathe. Na riria mathire Moabi maikara kuo we na ariu ake eri, Biblia iratwira atiriri ati mari kuria Moabi muthuri wake agikua Naomi, na akigia na ihinda ria gucakaya, na akigia na ihinda ria kieha, akigia na ihinda ria kumaka, ona ikigia na ihinda ria kuria Ngai kiuria. Biblia iratwira ati thutha wa guthika muthuri wake na kwehererwo niwe, maikaranga niguo kire kiundu kia makorereire ciana ciake ici igiri cikihinga na cikihikania, na ciahikania o ta mutumia agikena na akigua ni acokwo ni thayo,
nĩ tondũ ciana ciake ihikanĩtie mũtũrĩre nĩ mwega. No maikaranga thutha wa gũikara o itũra mĩaka o 10, maandĩko maroiga atĩ ciana ici ciake cierĩ cigĩkua. Maandĩko matitwĩraga ũrĩa ciakuire kana kĩrĩa gĩatũmire cikue, no nĩ ciokire cigĩkua, na mũtumia ũyũ agĩtigwo atarĩ na mũthuri wake, na agĩtigwo atarĩ na anake ake, agĩtigwo na o atumia a anake ake. Biblia natwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa mũtumia ũcio aikarire, agĩkora arĩ na mahinda maritũ mũno, agĩkora arĩ na mahinda ma gũcakaya, agĩkora arĩ na mũtũrĩre kuma rĩrĩa akinyire Moabi, mũtũrĩre wa kwĩyũria ciũria nyingĩ. Rĩmwe nĩ twĩkoraga tũrĩ na mathĩna maingĩ mũno, ona ta mahinda maya nĩ tũrĩ na moritũ maingĩ mũno. Mahinda maya nĩ tũreyũria ciũria nyingĩ mũno, ona angĩ makarigwo megwĩka atĩa, ona angĩ makanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ ũgũtũkinyia kũ? Nĩ tondũ rĩmwe maũndũ nĩ maritũhaga mĩtũrĩre ĩno tũratũra. Naomi agĩikara mũtũrĩre wake arĩ Moabi, agĩkorwo na mũtũrĩre wa gũcakaya na mũtũrĩre wa kĩeha. O rũcinĩ okĩra agakoraga andũ maramũcakaithia, athiĩ thoko agakoraga andũ maramũria ciũria cia gĩkuũ, akoma ndarona toro nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro wa gĩkuũ. Okĩra rũcinĩ atũnga andũ a mũthuriwe kana igua makĩaria, akanjia kũmaka na ngoro yake ĩkĩnyitwo mĩgwate, agĩikara mũndũ ũrĩ na ũkombo. Ndĩrenda kwarĩria rũcinĩ mũndũ ũraigua arĩ na ũkombo wa mũtũrĩre wa mũthemba. No gũkorwo kuma rĩrĩa mathĩna mokire ma korona, no gũkorwo nĩ kũrĩ andũ matarĩ maranĩria nyũmba, no gũkorwo nĩ kũrĩ andũ marigĩtwo megwĩka atĩa. Ũyũ nĩ mũtũrĩre ciana itũrĩte nyũmba, tũrĩte na mawĩra ma kĩbarũa. Naomi aikarire arĩ na mũtũrĩre mũritũ, na agĩikara arĩ na mũtũrĩre wa thĩna, ona mũtũrĩre wa kwĩyũria ciũria. Okĩra rũcinĩ akeyũria kĩũria, gwakinya hwaĩ-inĩ akeyũria kĩũria, akiumagara na njĩra akeyũria kĩũria, akoria ndokire gũkũ gwĩka atĩa. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũtuaga matua na tũgathiĩ kũrĩa twathiĩ tũgĩetha ũtheremu, no tũkaga gũteithĩka. No gũkorwo nginya kũrĩa wahikire ũgĩetha mawega, no rĩmwe nĩ ũikaraga ũtarĩ mũkenu. No gũkorwo wahingũrire biacara, na wahingũra biacara rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũraigua biacara ĩyo nĩ ĩkũnogetie, wĩikarĩte mũtũrĩre-inĩ wa Moabi, mũtũrĩre ũtarĩ na gĩkeno. No gũkorwo nginya kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire na ũgĩtuĩka kwĩna lockdown, yakorire mũthuri waku atarĩ wĩra, kana agĩkora mũtumia waku atarĩ wĩra. Rĩu mũtũraga nyũmba mwĩna mũtũrĩre wa kũmaka, mũtũraga nyũmba mwĩna mũtũrĩre wa kĩeha, mũtũraga nyũmba mwĩna mũtũrĩre wa kũrania ciũria. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Naomi nĩ akinyire handũ aikara arĩ wika, akĩona mũtũrĩre ũyũ wa Moabi nĩ mũtũrĩre wa thĩna, akĩona mũtũrĩre ũyũ wa Moabi nĩ mũtũrĩre wa maithori, akĩona mũtũrĩre wa Moabi nĩ mũtũrĩre wa kũrĩra, akĩona mũtũrĩre wa Moabi akĩyũria ciũria, ngũtũra ndĩraga nginya rĩ? Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, akĩoya itua rĩa gũcoka kwao, nĩ tondũ nĩ aiguĩte nĩ kũrĩ na gĩkeno. Akĩoya itua rĩa gũcoka kwao, nĩ tondũ nĩ amenyete nĩ kwarĩ gĩkeno, ona kana thĩinĩ wa kũrĩa arĩ nĩ gũkokĩte, agĩtua itua nĩ egũcoka kwao. Rĩmwe nĩ wega kuoyaga itua na gũthamaga mũtũrĩre wa Moabi. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ maikarĩte marĩ mũtũrĩre-inĩ wa Moabi, nĩ kũrĩ andũ maikarĩte marĩ mũtũrĩre-inĩ wa kĩeha, nĩ kũrĩ andũ maikarĩte marĩ mũtũrĩre-inĩ wa kũmena. O rũcinĩ wokĩra tũraigua maũndũ ma gũkũmakia, o rũcinĩ wokĩra ũraigua gũtirĩ marĩ nyũmba, o rũcinĩ wokĩra ũraigua atĩrĩ lockdown nĩ ĩrekerirwo. There is nothing you can do. Gũtirĩ ũndũ ũreka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ngoro yaku nĩ ĩmakĩte. Nĩ ngwenda gũkwĩra mũtũrĩre wa Moabi ti mũtũrĩre wa gĩkeno. Nĩ ngwenda comfort meciria maku, nĩ tondũ nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ gĩkeno, na rĩrĩa wagarũra meciria maku ũcoke kwanyu nĩ kũgĩaga thayũ. Naomi akĩra airĩtu ake, nĩ ngwenda tume itũra rĩrĩ, tondũ itũra rĩrĩ nĩ tũgũkua. Nĩ ngwenda tume itũra rĩrĩ, itũra rĩrĩ na thĩna. Nĩ ngwenda tume itũra rĩrĩ, itũra rĩrĩ ti rĩa gĩkeno, itũra rĩa gwĩciragia ũhoro wa gũkua, itũra rĩa gwĩciragia ũhoro wa
wa kieha, itura ria guikaraga tutari na gikeno, ningwenda tume itura riri. Naomi agita iretu ake, akimera ni tukumagara, akimera ni tuguthie mbere, akimera ni tukwehera kundu guku, ni tondu bururi wa Moabi ni bururi wa kieha, bururi wa Moabi ti bururi wa gikeno, bururi wa Moabi ti bururi wa gukenera. Ningwenda kwariria mundu wina thina rucini rwa umuthi, no gukorwo ni ukoretwo wina thina muturire-ini waku, no gukorwo ni ukoretwo wimenete rucini rwa umuthi, no gukorwo ni ukoretwo rigitwo bata waku ni uriku, no gukorwo ni ukoretwo rigitwo guguthia atia, tondu rucini mawira maria warutaga ida gutare merimu warutaga mawira maku no kagia na mbeca. Riu ni kwageire lockdown, waimagara wathie rucini kuria wathia kuruta wira wa kuhura nguo ugakora mundu ucio ndarakwenda, kuria wathia kuruta wira wa mukawa ugakora ni kwahingirwo tene, kuria wandikitwo wira ugakora maundu ni maharaganire. Ni ngwenda gukwira undu umwe, ehega muturire-ini wa Moabi nigetha maisha maku mathie na mbere. Rucini rwa umuthi ndenda kwariria mundu wi hatikaini, rucini rwa umuthi ndenda kwariria mundu wi hatikaini. Ni ngwenda wiitikire na gukira na iguru, na uge ni ngwenda kuriganirwo ni uria ndiroigua, ona kana ni gukwirwo andu ni gukugia na lockdown, ni ngwenda uriganirwo ni istue na ni maundu macio, ona kana ni gukugia na mathina muturire-ini, ni ngwenda comfort maundu maku, wehere muturire-ini wa Moabi kwa ihinda nigetha wethe muturire wa gikeno. Riria tuikarite nyumba, angikorwo haria wikaraga ni ureciria uhoro wa gikeno, etha undu umwe wa gwika. Ona ringi andu mari na nyumba ni maretha maundu ma gwika, create maundu megutuma we ogie na gikeno thiini wa muturire waku. Ni tondu riria uguikara ugiciragia kiria mukuria na nduri na mbeca, uguikara muturire-ini wa Moabi. No ni ngwenda gukwira undu umwe, maandiko marauga atiriri, na Biblia iraheana uhoro kauga atiriri thiini wa buku ya Filipi. Paulo akiandikira Filipi akimera atiriri, na ngakimenya atiriri ati uyu nama ati we uria wambiriirie wira mwega thiini wanyu ni akaurikia o nginya muthenya wa Kristo. Haleluya. Paulo akiandikira kanitha wa Filipians akimera atiriri, kuri maundu njui ati uria wambiriirie wira mwega thiini wanyu ni akaurikia, ati uria wambiriirie wira mwega thiini wanyu ni akaurikia. Rucini rwa umuthi ni ngwenda kwariria mundu wi hatikaini, ni ngwenda kwariria mundu uranjitie project arafu irahotomio ni murimu, ni ngwenda kwanjiria mundu uranjitie kaundu ga gwika. Maandiko marauga atiriri, uria wanjiriirie wa kuheire idea iyo ni akaurikia. Gutiramakania ciana itirathie cukuru, no angikorwo uria wakwirio citware thukuru ari muoyo na niwe Kristo, ciana ciaku ni iguthoma. Gutiramakania maundu maria turagerera, uria wanjiriirie biashara iyo ri nayo ona kana ni raga customer, no nginya akarikiriria wira wayo. Ndukae kumakona hanini, ndukae kugia na thina ona hanini, ni tondu maandiko marauga atiriri, ati riria twaima Moabi na riria tweherera muturire wa Moabi ni tugucoka tugie na meciria mangi ma kumenya atiriri, ati uria wambiriirie wira mwega thiini witu no nginya akaurikiriria. Ciana citu ni iguthoma ni tondu ni Ngai watuheire, na no nginya cigakinyio ukuru wao. Athuri aitu ni megutura ni tondu ni Ngai watuheire, na no nginya magakinyiria uria wothe mendaga. Micii itu ni igutura thiini wa muturire wa corona, gutire mucii ugutigana ni tondu wa corona, ni tondu ni kuri Ngai uratwarana na ithui thiini wa miturire itu. Gutire mwana uteguthoma ni tondu wa corona, ni tondu ni kuri Ngai uratwarana na ithui thiini wa meciria maitu. Gutire biashara ikuharagana ni tondu ni kuri Ngai uturaga matu-ini. Muturire wa Moabi ni wa gucokia thutha, muturire wa Moabi ni wa guthigithania, muturire wa Moabi ti wa gukwenda. Ni ngwenda twicirie uhoro wa muturire wa Moabi uria turatura. Rucini rwa umuthi tabarira-ini we uranjirorera na we urathikiriria, ni ngwenda gukwira undu umwe, ni hari undu wa guikara twendete Ngai, ni tondu uria wanjiriirie muturire mwega thiini witu ni agoka kuurikia. Angikorwo ni wanjitie biashara igikorererwo ni murimu uyu no raigua riu ni unogete, ndukae kumaka. Ni kuri Ngai matu-ini wanjiriirie biashara iyo na ndakareke huke, na ni agatuma ukinyanirie gikeno giaku. Angikorwo ni wahingurire thukuru na riri wahingurire thukuru gukigia na lockdown ya mathukuru na ugituika thukuru itigathome, ni ngwenda gukwira undu umwe rucini rwa umuthi ati thukuru yaku ndikuhuka, ni tondu ni kuri Ngai mwihokeku uria wanjiriirie wira waku. Ni ngwenda gukwira
ndondo mwe angikorwo ni wahingurire mukawa na ugituika mikawa ehingwo ndukae kumaka ni tondu wira ucio tiwe wanjiriirie ni Ngai wanjiriirie na mandiko maroiga atiriri uria wanjiriirie wira waku no nginya ugakurikiria gutiramakania tuguikara thiku cigana no maundu mothe ni meguthie wega ni ndi na gikeno ni kumenya atiriri ati marigiririo maitu ni mega na ni tugakorwo turi ithuothe gutiramakania mathina maria turi namo gutiramakania miturire turatura ni njui ni tugakinya muico witu wi mwega ni njui marigiririo maitu ni magakorwo me mega ni njui muturire wa thutha ni ugakorwo wi mwega ni njui ciana citu ni igathoma ni njui athuri aitu ni magacoka mawira ndiwe magacoka atia ndiwe megukinya hau atia no ni njui undu umwe andu acio ni magakinya Paulo akira ndungata ciake ria mathiaga Roma atiriri ndiwe tugakinya atia ona meri ino yaga tutukinyia no ni njui undu umwe ni tugakinya turi tharama ona ni ndenda gukwira rucini rwa umuthi ndukae kumakio ni mathina maria uragerera ndukae kumakio ni muturire uragerera undu umwe njui thiini wa muturire witu ni ati ni tugakinya tharama na gutiri ona umwe witu gucoka na thutha gutiri biashara ikuhingwo kioneki gitu gitikuhingwo ona angikorwo biashara yaku ni hingitwo rucini rwa umuthi ni ngwenda ugie na witikio na ume muturire-ini wa Moabi tiga gwiciria uhoro uria biashara yahingirwo tiga kureka biashara ikurehere stress tiga kureka mucii waku ukurehere stress ni ngwenda ukira na iguru nigetha wanjie gwiciria gucoka kwanyu gucoka gwitu ni kuria kuri gikeno ni kuri rwimbo tugaga gwitu kwega kuhega gwitu ni matu-ini nake Jesu witu niwe utuheaga gikeno kia matu-ini rucini rwa umuthi murata wakwa ni ngwenda gukwira undu umwe angikorwo ni uraikara wi muturire-ini wa Moabi angikorwo ni uraikara ta Naomi muturire uria urakugia rucini ati wokira rucini urakora ciana nginya ni ukinyitwo ni gucimena ni ngwenda ugarure meciria maku ni tondu ciana icio no cio iria ciaku no gukorwo urarora muthuri waku rucini ukarigwo ni wake ni tondu aikarite nyumba ndari kindu ararehe no kwa ihinda riria atararehe no ni kuri hindi arehaga ni wagirio ni ugarure meciria macio na wanjie kuona gikeno thiini wake ni ngwenda ugarure meciria maku angikorwo ni ona mutumia waku o rucini murokiraga gwitia o rucini murokiraga kwira ni ndirabatara ukinyite ihinda ria kumumena ugakorwo wi bũrũri wa Moabi ni ngwenda ugarure meciria macio na wanjie kuona gikeno thiini wa mutumia ucio ni ngwenda ugarure meciria wanjie kuona gikeno thiini wa landlord waku ni ngwenda ugarure meciria wanjie kuona gikeno thiini wa thirikari maundu maingi ni mahingitwo maundu maingi ni matwikite maguturehera kieha no ni ngwenda uharia ri guikara wi wa gukena ni tondu mandiko maratwira atiriri gutiri kindu kiega ta mundu wothe wina kirigiriro na tugaga atiriri gwirigirira ni gwitikia maundu maria tutoi witikio ni kwirigirira maundu maria tutari namo no twina witikio ni tukamona mwiroreri wakwa rucini rwa umuthi ni njui ni urairio tari toro ni njui ni urairio githumbuka ni njui ni urarigwo kuriha nyumba naki ni njui ni urarigwo rucio gukario ki ni njui ni urarigwo kwage na lockdown na kuhingwo ugwika atia ni njui ni urarigwo guguthia tondu ngiinuka kwanyu Nyeri ndungithie kwanyu Githumo ndungithie kwanyu Naikuru no ni njukite rucini rwa umuthi gukuhe mwihoko na gukwira ni kwagiriire umenye uri mundu wa bata mandiko thiini wa buku ya Thaburi Daudi akirugama hindi ya thina Daudi akirugama hindi ya muturire wa thina Daudi akirugama hindi ari hatikaini Daudi akirugama hindi kwari na lockdown thiini wa muturire wake Daudi akirugama hindi anyaririkaga ona akarigwo muturire wake ohana atia ona akaga bata wa muturire wake Daudi akirugama akita mucemanio agaikara akiuga atiriri thiini wa buku ya Thaburi 23 Jehova niwe muraithi wakwa ndire kindu ingiaga Jehova niwe muraithi wakwa ndire kindu ingiaga rucini wa umuthi ni ngwenda gukwira undu umwe Jehova niwe muraithi witu gutire kindu tungiaga ndukae kugia na thina ndukae gwitanga ngoro ndukae kunyaririka ndukae kumena mundu ni tondu Jehova niwe muraithi witu gutire kindu tungiaga kuma riria corona yanjirie kuma riria mathina manjirie turiaga na tukanyua
nduri wararira nduri waga koinuka gwaku ni tondu Jehova niwe muriithi witu gutire kendo tungiaga kuma riria kwageire maundu ma lockdown kuma riria twekire ni twahingirwo nyumba ni tukoretwo tugikena na tugiikara wega ona rucini wa umuthi ningwenda gukwira atiriri Jehova niwe muriithi waku nduri kendo ungiaga wona wetikira kuma Moabi na wona wetikira kumuthaitha na wona wetikira gwetha gikeno maandiko makauga atiriri atumaga njarahe cieni-ini iria iri nyeki nduru ona kuri na thina Jehova atumaga twarahe cieni-ini iria iri nyeki nduru ona kuri na moritu ni atumaga tuone gia kuria ona kuri na mogwati ni atumaga tuone gia kuria ona gutumanite oro uguo tumaga Nairobi na gatuma tukinye thaa imwe nyumba ona kuri na kafyu Jehova atumaga twarahe cieni-ini iria inyeki nduru umagarire uroimagarire uthiaga wabutirwo wira no gwaku ni kurariyo waikaraga uri na mbeca ukivutwo wira ukiona tawe muturire wa Moabi no riria weitikirie gwaku ni kurariyo akauga atiriri atumaga njarahe cieni-ini iria nyeki nduru andeithagia ngurumo ya mai o maria mena uhuruko Ngai witu ni amenyaga kuria tukurira Ngai witu ni amenyaga uhoro wa witu Ngai witu ni atwiciragia thiini witu ati aturithagia kuria kuri nyeki nduru o ngurumo-ini cia mai maria mari na uhuruko kundu gutari na ugwati kundu gutari na thina kundu gutari na maithori maandiko makauga atiriri ni kuriukia riukagia ngoro yakwa eni mwathani witu ni kuriukia riukagia ngoro ndenda kwaria uhoro wa Ngai uriukagia ngoro Ngai uriukagia ngoro iria ikuite Ngai uriukagia ngoro ciuritwo ne hinya ni kuri Ngai uriukagia ngoro iria ciraigua ta cikurwo ne hinya ni kuri Ngai uriukagia ngoro iria cirarigwo cikari aki ni kuri Ngai uriukagia ngoro iria cirarigwo rucio gugakorwo atia umuthi no kurwo ngoro yaku ni ikuite ona ni urarigwo gwika atia ciana waciarire uraciona ugacime thuri muturite nake uramuona ukamumena mutumia muturite nake ona mutiaraniirie wiki imwe ni tondu ni kurituhire muri muturire-ini wa Moabi ni ndenda gukwirira uhoro wa Ngai uyu uriukagia ngoro rucini wa umuthi Ngai witu ni akuriukia ngoro iyo ekuite na nigetha miarahure na nigetha rucio rwaku rukorwo ruri rwega na nigetha miarahure nigetha wira uria njirie thiini wa kihiko giaku ithie na mbere nigetha wira uria njirie thiini wa biashara yaku ithie na mbere meciria maku na muikarire waku ni wa bata muno angikorwo ni ugwitikira kuma muturire-ini wa kieha muturire-ini wa gwicokia muturire-ini wa kuria ciuria nigetha wikare muturire-ini wa gikeno wa gweterera Ngai tondu twamweterera Ngai witu ni okaga akoiga atiriri akandongoria na njira cia uthingu ni undu wa ritwa riake Ngai uyu atutwaraga njira-ini cia uthingu Ngai uyu atutwaraga njira-ini cia uthingu ndari hindi angireka tukue ndari hindi angireka tunyaririke mabururi maria mangi mathiete na mbere mari uhoro wa andu 20,000 makuite no Ngai witu ni atumenyereire na agatugitira na agatuikara wega na agatuhe thayo tondu maandiko marauga atiriri ati atutongoragia na njira iria cia uthingu na njira iria njega ni tondu wa ritwa riake ni kuri ritwa ritongoragia mundu ni kuri ritwa riheaga mundu gikeno ni kuri ritwa riheaga mundu thayo ni kuri ritwa ritumaga andu macokanirire ni kuri ritwa tumaga muthuri ona acoka nyumba hindi ya corona akaga kuria ciuria tondu ritwa ria Jesu Kristo ritumaga tuikare turi na thayo rucini rwa umuthi ni ndenda kwariria mundu ukwite ngoro rucini rwa umuthi ni ndenda kwariria mundu urarigwo bata wake ni uriku rucini rwa umuthi ndenda kwariria mundu urerirwo mushara wake ni uratiririo rucini rwa umuthi ndenda kwariria mundu urerirwo ndekuheo mushara rucini rwa umuthi ndenda kwariria mundu urerirwo gutire wira kuma rucio Ngai witu ni Ngai uriukagia ngoro citu Ngai witu ni Ngai uriukagia kiria gikuite Ngai witu ni Ngai warahuraga thiini wa meciria maitu niokaga gatuhe thayo niokaga gatumenyerera niokaga gatutongoria riria twehoka Ngai aratarurumuka aratakwa arata mwathani riria twehoka Ngai na Ngai witu oka tuikaraga turi na thayo
ona kũrĩ kũritũ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka, haleluya, ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mĩkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ. Oh, haleluya. Tũraria ũhoro atĩ Ngai we nĩoĩ, ona nĩ aramenya atĩ ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũgereire mĩkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ. Andũ aingĩ mũno ndagĩka ĩno ona matiramenya kũrĩa marĩ, ona matiramenya kũrĩa maragerera, ona nĩ kũrĩa angĩ mararigwo nĩ atĩa, tondũ mathire Nyĩrĩ magĩkwama kũu, magĩthiĩ Naikuru magĩkwama kũu, tũtingĩona nginya aciari aitũ nĩ tondũ kwĩna lockdown. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩragerera mĩkuru-inĩ ta wa nduma ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Haleluya. Atĩ gũtirĩ ũgwati tũngĩtigĩra, nĩ kũrĩ mũndũ ũtwaranaga na ithuĩ rĩrĩa tũrĩ nduma-inĩ ya gĩkuũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtwĩciragia rĩrĩa tũrĩ nduma-inĩ ya gĩkuũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtũmenyagĩrĩra ndũkae gũthĩnĩka nĩ maũndũ marĩa ũragerera, ona ndũkae kuona wĩ mũmene nĩ maũndũ marĩa ũragerera. No gũkorwo harĩa ũrĩ ndũrona mbere yaku, no gũkorwo harĩa ũrĩ ndũrona ũtheri, no gũkorwo harĩa ũrĩ ndũrĩ kĩndũ ũrona kĩega. Ũrokĩra rũcinĩ ũgathiĩ toro, ũtukũ waku ũgakorwo wĩ mũthenya, na watua gũkoma ũrarara ũgĩciria. Nĩ ngũhoya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ akũhe gĩkeno, akũhe thayũ, akũhe gwĩtĩkĩrĩka, akũhe kwendekana nĩwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũrabatara gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa mbuku ya Gĩthũngũ maigaga the favor of God. Ũngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai ndũkae gũthĩnĩka nĩ mũtũrĩre waku. Ngai okaga agakũhe thayũ, agakũmenyerera, agagũtongoria. Ngai okaga agakwenda we mwenyewe na akoiga atĩrĩrĩ, thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio ingĩtũma makũke. Ndungata ya Ngai ĩkĩaria ũhoro wa thiarĩ na mũthĩgi, thiarĩ wa Ngai na mũthĩgi wa Ngai. Kĩboko kĩa Ngai nokĩo kĩngĩtũma tũmake. Ngai witũ nĩ ahũraga andũ iboko angĩkorwo nĩ megũtuĩka aremi. Ihinda rĩrĩ rĩa mũtũrĩre wa korona, rĩa mũrimũ ũyũ wa korona, ndũkareke Ngai arakare nĩwe. Ihinda rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ wa korona, ndũkareke Ngai akweherere. Ihinda rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ wa korona, ndũgacemanie na mũthĩgi wa Ngai ũtuĩke nĩ ũkũringwo naguo. Ihinda rĩrĩ rĩa korona nĩ ngwenda mũikare hakuhĩ na Ngai, nĩ tondũ we mwenyewe nowe wa gũkũigana na nĩ egũtũũra akwendete. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ndĩrarĩria mũndũ wĩ thĩinĩ na wokĩra nĩ tondũ wa kwaga toro, ona ũngĩũkĩra nĩ maũndũ marĩa mamũgiĩte. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi 23 na mũhari wa 5, anjarĩire metha harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Haleluya. Rĩmwe Ngai witũ nĩ atũgeragĩria maũndũ-inĩ maritũ nĩgetha tuone thayũ wake. Rĩmwe nĩ atwaragĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ rĩrĩa tũragera bũrũri-inĩ mũritũ, rĩrĩa tũraikarania na arata aitũ. Mahinda maya tũrerwo twĩhumbĩre na tũrekerwo twĩkĩre mask, no nĩ tũraikarania na andũ tũtaramenya kana nĩ arwaru, na tũkerwo twĩthambe moko, no nĩ tũrageithia andũ tũtaramenya kana nĩ arwaru. Nĩ tũracemania na andũ twendete mũno, ona gwitũ nyũmba twĩrwo tũikare mĩciĩ-inĩ, andũ magoka arata aitũ, ona arĩa tũciaranĩirwo nao atwarĩire metha o thĩinĩ wa thũ citũ. Ona rĩngĩ nĩ tũrathiĩ wĩra-inĩ tũgaikarania na arata aitũ, tũgakora arĩa matwendete makanoga nĩ gwĩkĩra mask makaruta, magatũtwara ũgwati-inĩ. Matatũ-inĩ tũgĩthiĩ, tũraingĩra matatũ-inĩ tũkenyitĩrĩra o tũkĩragwo nĩkuo korona ĩrĩ. Rĩrĩa twathiĩ maũndũ-inĩ maingĩ, tũrahĩtũkĩra taũni-inĩ tũkĩhihanagĩria na andũ matarĩ matekĩrĩte mask. No maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atwarĩire metha o thĩinĩ wa thũ citũ, no ndangĩtũrekereria. Gũtiramakania ũkũhĩtũkana nao, Ngai witũ e hamwe nawe. Gũtiramakania no gũcera gwaku, Ngai witũ nĩ egũkũprotect. Gũtiramakania kũgeithia hũ, no ũgeithie mũndũ na Ngai witũ akũmenyerere. Maũndũ mamwe tũikaraga tũrĩ namo, maũndũ mamwe tũtũraga tũrĩ namo. Ndĩ gũkũ kanitha-inĩ ĩno, rĩera rĩrĩ no gũkorwo nĩ contaminated, kana rĩngĩ rĩna germs icio, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ atũgitagĩra.
Koguo ndukae kumaka ona ndukae guthinika. Ni wega kwimenyerera, ni wega guikara wimenyereire. No angikorwo wina gwitikirika kwa Ngai rucini rwa umuthi, ni ngwenda gukwira umuthi Ngai ari bata nawe. Angikorwo wina gwitikirika kwa Ngai rucini rwa umuthi, ni ngwenda gukwira ni ugukinya kuria uthiaga. Angikorwo wina gwitikirika kwa Ngai rucini rwa umuthi, ni ngwenda gukwira biashara yaku ndikuhuka. Angikorwo wina gwitikirika kwa Ngai rucini rwa umuthi, ni ngwenda gukwira umuthi gutire hindi muthuri waku ekura, gutire hindi muthuri waku atagacoka wira, gutire hindi mutumia waku atagacoka wira, gutire hindi ciana ciaku itagacoka wira, gutiramakania maundu maria tukugerera, gutiramakania ciana ciguikara mucii thiku cigana, gutiramakania maundu maria mothe ciragerera, ona cianina mwaka no nginya cigakinya university, ni tondu ni kuri Ngai ukinyanagiria. Ona cianina mieri 7 no nginya cigoka na bemwe, ni tondu ni kuri Ngai ukinyanagiria. Gutiramakania mawira maria tukubutwo, andu ni mekurugamio mawira, no ni kuri Ngai urihaga mundu na kindu kingi, no ni kuri Ngai umenyagirira mundu, no ni kuri Ngai utwaraga mundu. Rucini rwa umuthi njukite nigetha ngwire atiriri, ndukae kugia na thina, ndukae kunyaririka, na ndukae kurwo ni hinya, ni tondu ni kuri Ngai uturaga. Maandiko makauga atiriri, ni anjitireirie maguta mutwe, gikombe giakwa nakio ni kiembemba-ini. Haleluya! Ati kana kuri na thina, Ngai witu ni atuitireirie maguta. Kindu kiria turabatara rucini wa umuthi ni guitiririo maguta ma Kristo. Aria hothe turigeragira tugakoragwo na maguta ma Kristo. Ni ndirenda kuminjaminjiria maguta ma Kristo thiini wa ngoro cia andu aya, thiini wanyu na thiini wa miturire yanyu, ni tondu Ngai witu maguta make ni makirite maguta maria mangi. Gutiramakania maguta maria wihakaga, gutiramakania maguta maria urugaga namo. No ukorwo na waruga nyama ni agagutwika njeri, igatuika njeru, ona ugatuika wa kumiria. No ni kuri maguta mangi ungiitiririo ni Kristo, korona ndingikunyita. Maguta ma Kristo riria maingira thiini wa muoyo waku, riria maingira thiini wa mwiri waku, maundu maku ni magarurukaga thiini wa miturire itu. Ona maundu maria tureka, sanitizer ni njega tondu niguo turerwo ni andu aria mathomete uhoro wa udagitari, na ni wega gwithamba nayo. No Kristo angiguthambia thiini wa miturire yaku, maundu maku ni meguthie wega. Ni atuitireirie maguta na gikombe giake ni kiiyu. Ni kuonania atiriri, gikombe gia Kristo ni kiiyuru, ni kuga atiriri, kwa Ngai gutiraga na kwa Ngai gutiagaga, na kwa Ngai ona wamwita atia ni egutuhe gia kuria. Gutiramakania no kuringaringa murango gwaku, no Ngai witu egukorwo amutumite. Gutiramakania kuria ciekuma, no Ngai witu aroiga atiriri, gikombe giake ni kiihuru, koguo no ngitahia nduri hindi ukwaga. Rucini rwa umuthi ni wega tukuthie kuri Ngai, ni tondu gikombe gia Kristo ni kiihuru, gia gutuhe thayo, gia gutuhe wendo, gia gutuhe wega, ona gia gutuigana. Maandiko marauga atiriri, ati thiini witu riria twaikara twendete Ngai, ariukaga agatuhe thayo, tugakorwo turi na riri, tugakorwo turi na wendo. Ndirariria mundu wi hatikaini, ona urarigwe gwika atia. Ndirariria mundu wi hatikaini, ona urarigwe guthie ku. Maandiko marauga atiriri, o kiambiriria Ngai. Maandiko thiini wa Biblia andikaga ciugo cia mbere ithatu, o kiambiriria Ngai. Githungu kiugaga in the beginning God, Githweri kiugaga hapo mwanzo Mungu. Rucini rwa umuthi ni ndenda gukuria kona ugarure programu yaku, wanjagie na Ngai. Rucini wokira ukanjia na Ngai na ukahoya Ngai. Riria ukuria ukanjia na Ngai na ukahoya Ngai. Wakinya thaa 7 ukanjia na Ngai na ukahoya Ngai. Ona utakoma ukanjia na Ngai na ugeta Ngai, nigetha muturire waku wikare wina charge, wikare mwarahure thiini wa miturire itu. Na ni ngwenda gukwira undu umwe, ati riria wanjia na Ngai maundu maku ni meguthie wega. Riria wanjia na Ngai muturire waku ni mwega. Paulo akiuga atiriri, ati nake uria wanjiriirie wira mwega thiini waku no agoka kuurikiriria. Koguo ni wega kugia na gikeno, ni wega kweheria kieha thiini waku, tiga ku blame mundu. Riri ti ihinda ria kurania ciuria, riri ti ihinda ria kuria mundu waturaga ku, riri ti ihinda ria kuria mundu niki kotarathie kuria uthiaga, riri ti ihinda ria kurania ciuria. Wetio mbeca mucii cia kurugari, ti ihinda ria kurania mureciria nguruta mbeca ku, ni ihinda ria gwita Ngai, tondu ria wanjiriirie wira mwega thiini wa micii itu ni agoka kurikiriria, na ni egutwarana na ithui, ni egutuhe maguta, ni egutuitiriria maguta, ni egutumenyerera, ni tondu kuri Ngai.
nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũtũranagia na ithuĩ nĩ tondũ anatũtongoria. Nĩnjũĩ Ngai ũtũrĩte na ithuĩ, na nĩngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera. O ũngĩkorwo nĩ thwiti wendagia, rũciũ nĩ ũgakorwo na supermarket. Angĩkorwo wendagia thoko, angĩkorwo wendagia marigũ, ndũkamake nĩ thoko yaku kũhũrwo, ndũkamake nĩ thoko yaku kũhingwo. Ĩtĩkia Ngai, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ndũgathiĩ mũtũrĩre-inĩ wa Moabi, thiĩ mũtũrĩre wa gĩkeno, nĩgetha thĩinĩ wa ngoro yaku yagĩa gĩkeno, nake Ngai witũ oke. Ngai witũ ndokaga ngoro-inĩ itukĩte, Ngai witũ nĩ okaga ngoro ciĩtĩkĩrĩte, nĩgetha agatwara na ithuĩ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, matukũ mothe ma muoyo wakwa, matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega no tugi itirĩ hĩndĩ itarĩrũmanagĩrĩra nani. Praise the Lord. Ati wega wa Ngai no tugi itirĩ hĩndĩ itarĩtwaranaga na ithuĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wega no tugi wa Ngai nĩguo ndĩramũrehera. Wega no tugi wa Ngai itwaranage na ithuĩ rĩrĩa twetĩkĩra gũikara wega-inĩ wa Ngai, rĩrĩa twetĩkĩra kuma Moabi, rĩrĩa twetĩkĩra kuma mũtũrĩre-inĩ ta ũyũ. Wega no tugi wa Ngai itwaranaga na ithuĩ kuma rũcinĩ nginya thaa thita, nginya kĩroko, nginya ũtukũ. Wega wa Ngai nĩ itwaranaga na ithuĩ rĩrĩa twetĩkĩra gũthiĩ na Ngai, rĩrĩa twetĩkĩra kũmwĩhoka, rĩrĩa twetĩkĩra kũmũhoya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndiũĩ rĩrĩa wĩrĩga kũhoya rũcinĩ rwa kiumia, no korwo makanitha mahingirwo nawe ũkĩhinga ngoro yaku, nĩ wega kwarahũka. Wega no tugi wa Ngai itwaranage na ithuĩ. Nĩngwenda gũkũhoera, wega no tugi wa Ngai itwaranage nawe. Nĩngwenda gũkũhoera biacara citũ, wega no tugi wa Ngai itwaranage nacio. Nĩngwenda gwĩtĩkia mĩtũrĩre-inĩ itũ, wega no tugi wa Ngai nĩ igũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Maũndũ marĩa tũgereire, maũndũ marĩa tuonete, wega wa Ngai nĩguo ũtũigaine. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ wega matukũ mothe ma mĩoyo itũ. Tũtirerwo atĩ rĩrĩa twĩna indo, tũtirerwo atĩ rĩrĩa twĩna thĩna, tũtirerwo atĩ rĩrĩa kũrĩ na mũrimũ wa corona, tũtirerwo atĩ rĩrĩa tũrahika, tũtirerwo rĩrĩa tũrathikana. Tũrerwo matukũ-inĩ mothe ma muoyo witũ, wega wa Ngai nĩguo tũigaine. Haleluya. Rĩrĩa tũrĩ nyũmba, wega wa Ngai nĩguo tũigaine. Rĩrĩa tũrathiĩ na njĩra, wega wa Ngai nĩguo tũigaine. Paulo akĩgĩa na ihinda rĩmwe arĩ na thĩna, arĩ na mũigua arĩ naguo, no rĩrĩa athiĩ kũhunjia, o rĩrĩa athiĩ kwaria, akaririkania ũhoro wa mũigua. O rĩrĩa athiĩ gũtungata, akaririkana ũhoro wa mũigua. Athiĩ kwarĩria andũ, akaririkana ũhoro wa mũigua. Na rũcinĩ rũmwe agĩũkĩra, agĩtetia Ngai, akĩmũria Ngai, ũndekagĩrĩria nĩkĩ? Na nĩ niĩ ndungata yaku ngorwo ngĩthumbũka na mũigua ndĩ naguo. Ũndekagĩrĩria nĩkĩ? Na nĩ niĩ ngwĩhokete ngorwo ngĩthumbũka na mũigua ndĩ naguo. Ngai akĩmwarĩria, akĩmwĩra reke ngũhĩre. Wega wakwa nĩguo kũigaine. Gũtirĩ ũndũ itamenyaga maũndũ marĩa ũragerera, no nĩ niĩ ngũkinyĩtie haha nĩ tondũ wega wakwa nĩ ũkũigaine. Mathĩna marĩa ũgereire matikũragwo ũmũthĩ nĩ corona. Wega wa Ngai nĩguo kũigaine. No gũkorwo kũrĩ na mũigua ũkoretwo ũgĩgũthumbũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No gũkorwo mũtũrĩre waku nĩ ũkoretwo arĩ na mũigua. No gũkoretwo nĩ ũkoragwo kũrĩ na ũndũ ũkoragwo naguo na nĩ ũrigagwo kana we wĩ mũndũ. No gũkorwo nĩ kũrĩ mathĩna ũkoragwo ũgereire no ũkaigua nĩ mũigua wĩnaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No gũkorwo nĩ kũrĩ kaũndũ thĩinĩ wa ngoro yaku gakũgiaga no karigwo gwĩka atĩa. Ona ndũngiumĩra mbere ya andũ, ona ndũngĩaria mbere ya andũ, ona ndũngĩhunjia mbere ya andũ, ona ndũngĩikara mbere ya andũ. Nĩ ũragia Ngai ciũria wĩ wika, ona ũgekorwo ũkĩrĩra ũtukũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ toguo Paulo erirwo, Ngai nĩ amenyaga mathĩna macio mothe wĩnamo. Ngai nĩ amenyaga tuco twa ngoro yaku. Ngai nĩ aramenya mathĩna marĩa ũragerera. Ngai nĩ aramenya mũtũrĩre waku wa thĩna. Ona Ngai nĩ aramenya rĩrĩa agakũhonia. No atanakũhonia arakwĩra atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩ ũkũigaine. Atanakũhonia arakwĩra atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũigaine. Rĩrĩa tũrĩ na wega wa Ngai tũrĩthiaga na tũkajua. Rĩrĩa tũrĩ na wega wa Ngai tũrĩingĩraga matatũ-inĩ na tũtingĩnyitwo nĩ corona. Rĩrĩa tũrĩ na wega wa Ngai tũrĩikanagia na andũ na tũkauma tũrĩ ahonu. Rĩrĩa tũrĩ na wega wa Ngai tũrĩtũraga tũrĩ andũ a Ngai, tũrĩtũraga tũrĩ andũ mena thayũ wa Ngai, tũrĩtũraga tũrĩ andũ ega. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩho maandĩko mangenagĩria,
ati na nĩ tondũ wa ũguo rĩ gũtirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Praise the Lord. Gũtũũra kwa Ngai rĩrĩa Ngai atũmenyerera. Ndiũĩ kana nĩ wĩhĩtĩte gũikara nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wĩhĩtĩte gũikara nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ wega wa Ngai watũrana na ithuĩ tũgũtũũra wega-inĩ wa Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũraga kuona bata wa nyũmba ya Ngai, wa wega wa Ngai, nĩ tondũ maũndũ marĩa aragerera. Na nĩ ngwenda kuuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ o ta ũguo maandĩko maroiga atĩ Ngai nĩ atwarĩire metha, atĩ Ngai nĩ aratũrũmbũiya, atĩ Ngai nĩ aratũmenyerera. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ maitũ nĩ mega, mũtũũrĩre witũ nĩ mwega. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ witũ ũkorera thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ witũ ũgacoka thutha thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ witũ ũgatuĩka wa gũtigwo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ witũ tũtagacemania nake thĩinĩ wa makanitha maitũ, thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ. Gũtirĩ ona ũmwe ũtagacoka thĩinĩ wa kanitha wake, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga na nĩ kũrĩ Ngai ũtũmenyagĩrĩra. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ nake Naomi rĩrĩa acokaga kwao, airĩtu arĩa mahikĩtio nĩ arĩ a nyina nĩ ariũ ake makĩmuma thutha. No rĩrĩa makinyire njĩra na rĩrĩa memenyerire me njĩra-inĩ, Naomi akĩmarora akĩmera cokai, nĩ tondũ na twathiĩ na inyuĩ mũtithiĩ gũteithĩka, nĩ tondũ na twathiĩ na inyuĩ mũtirĩtuĩka gũteithĩka. Na rĩrĩa maikarĩte ũguo akĩmera niĩ ndĩ mũkũrũ na gũtirĩ kũndũ ingĩtwarana na inyuĩ ndĩmũteithie. No makinya Orifa acũthĩrĩria akĩona mũtumia ũtarĩ na handũ angĩteithia thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Orifa agĩcoka, Ruthu akĩmuma thutha. Orifa agĩcoka. Nĩ kũrĩ andũ already thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ matwehereire hĩndĩ ya thĩna. Hallelujah. Twĩna Orifa ingĩ thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ. Ihinda rĩrĩ rĩa corona twĩna Orifa ingĩ thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ. Ihinda rĩrĩ tũragerera twĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ twatũũraga nao. Angĩ marĩ arata aitũ, angĩ twaceraga nao, angĩ arĩa wakombeire mbeca. Ũmũthĩ ũyũ matiroya thimũ ciaku, ũmũthĩ ũyũ matirakwarĩria, ũmũthĩ ũyũ na maretua mbica mũno mehingĩrĩte. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga mũndũ rĩrĩa mena kĩndũ, no rĩrĩa wagĩa thĩna magakweherera. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta Ruthu na kũrũgama na andũ arĩa mena thĩna. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kuuga nĩ ihinda rĩa kũrũgama na andũ arĩa mena thĩna. Ruthu akiuga nĩ ngwenda gũkuuma thutha, ona kana kũrĩ na thĩna, kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra. Nĩ tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa warĩ na wendo nĩ warũgamire na niĩ, rĩrĩa warĩ na bata nĩ waheire mũthuri, rĩrĩa warĩ na hinya nĩ wamenyagĩrĩra. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na arĩa mena thĩna, nĩ ihinda rĩa gwetha njirani. To mũhaka wethe kũrĩa kũrateithanio gĩkundi ũthiĩ kuo, no nĩ ihinda rĩa gwetha mũndũ ũrathĩnĩka, nĩ ihinda rĩa gwetha mũndũ wĩna thĩna. Ti ihinda rĩa kũrĩa indo ciaku wĩ wika. Angĩkorwo no ũhote gũteithia mũndũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũteithia mũndũ. Angĩkorwo no ũhote kũrũgama na mũndũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na mũndũ. Andũ a Ngai, Ruthu akiuga niĩ nĩ ngũkuuma thutha, kana nĩ ngwaga, kana ndikuona, no kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra. Na mathiĩ mĩtũũrĩre yao ĩkĩagĩra. Angĩkorwo nĩ ũgũteithia mũndũ, mũthenya ũmwe Ngai nĩ agakũririkana. Angĩkorwo nĩ ũkũrũgama na mũndũ wĩna thĩna, mũthenya ũmwe Ngai nĩ agakũririkana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũcio wĩ meciria-inĩ maku ũĩ ndarahota kũrĩha nyũmba, ũrũgame nake. No ũcio wĩ meciria-inĩ maku ũĩ arutaga wĩra wa kũhaka kana kũhũra nguo, ũrũgame nake. No ũcio wĩ meciria-inĩ maku ũĩ nĩ akoragwo etĩkĩtie Ngai na ndarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. No ũngĩrũgama na mũtu ũmwe, ũrũgame na cukari, ũrũgame na mũcere, ũringaringe kwa mũndũ, ũmwĩre ndamũrehera to nĩ njũĩ mwĩna thĩna na nĩ ngatwara na inyuĩ. Nĩ kũrĩ andũ marũgamire nawe no ũmũthĩ ũyũ ndũramona. Nĩ kũrĩ andũ warũgamire nao no ũmũthĩ ũyũ ndũramona. Nĩ kũrĩ andũ wateithirie no ũmũthĩ ũyũ matirĩ kuo. Nĩ kũrĩ andũ wateithirie, ĩtĩkia Ngai na nĩgetha nake Ngai witũ agũteithie. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa rĩothe tũikara wega-inĩ wa Ngai, nake Ngai witũ nĩ arĩtũheaga ngwatanĩro ya gũtũũra. Haleluya. Atĩ rĩrĩa tũikara wega-inĩ wa Ngai,
riria twaikara hari mwathani witu ni okaga agatuhe ngwataniro ya gutura. Na ni ngwenda kuga undu umwe ati angikorwo ni kuri hindi turabatara Ngai ni rucini rwa umuthi, riria turerorera tabarĩra-inĩ ya Rurumuka, riria turerorera mahunjio maria marathie na mbere, ni wega gwiciria atiriri ngwataniro itu na Ngai ihana atia, ngwataniro itu na Murungu ri etaino atia. Mahinda maria turi namo ni ngwenda kwaria uhoro wa maundu matatu: uhoro wa kureka na kurekereria. Ni ngwenda kuga uhoro wa kureka. Ni wega rimwe kureka miturire itu ikontrolwo ni Ngai kana itongorio ni Ngai. Ni wega kurimwe kureka miturire itu ithie wega-ini wa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwanjia kũria kana kwanjia gũthiĩ gũthaithana, nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria harĩ Ngai. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njũĩ nama atĩ mũndũ ũrĩa mũngũri nĩ arĩ muoyo na nĩ akoragwo arĩ na bata naniĩ. Praise the Lord. Mũngũri mũtũkũri arĩ muoyo. Nĩ kũrĩ mũndũ arĩa angĩ magĩkua ta kuaga, nĩ kũrĩ mũndũ arĩa angĩ magĩthĩna ta thĩna. Ngai ũcio ũtũũraga muoyo ndathĩnaga. Ngai ũcio tũtũũraga nake ndacokaga thutha, nĩ arũgamaga na ithuĩ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona angĩkorwo maũndũ mothe no mathire, ona angĩkorwo lockdown no ĩkĩrwo, nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkĩra lockdown thĩinĩ wa ngoro yake, na nĩwe Ngai witũ. Nĩ wega kũmwĩhoka, nĩ wega gũikarania nake, nĩ wega kũmũmenyerera. Twĩna hakuhĩ mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa twanjirie kũigua maũndũ maya ma mũrimũ wa corona. No Ngai witũ ndarĩ atũtiganĩria. Tũrarĩa na tũkanyua, tũrakena na tũgeciria. Na nĩ ngwenda hingo ciothe rĩrĩa tũraharia tũthome thĩinĩ wa mbuku ya Ngai, thĩinĩ wa Thaburi 22 rauga atĩrĩrĩ: Ngai wakwa ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Ũgũgĩikara haraihu kaharaya naniĩ nĩkĩ? Ũkaga kũndeithia, ũgakĩraihanĩrĩria na ciugo ciakwa ngĩrarama. Ũkaga kũndeithia. Rĩmwe Daudi atanoiga Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa rĩ, nĩ aroiga atĩrĩrĩ: Mwathani ũkaga kũndeithia. Rĩmwe rĩrĩa twaga gwĩta Ngai nĩ tuonaga ta ataratũraihĩrĩria, na nĩ twendwo tũgetaga Ngai o rũcinĩ, nĩ twendwo tũgetaga Ngai hingo ciothe, nĩgetha Ngai witũ agaikaranagia na ithuĩ. Biblia rauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbuku ya Habakkuk chapter 3 na chapter 2 ĩrauga atĩrĩrĩ: kĩoneki kĩrĩa Ngai atũigĩire, haleluya, kĩoneki kĩrĩa Ngai atũigĩire ona kĩngĩoneka ta gĩgũikara, mũthenya ũmwe no gĩgoka. Haleluya. Kĩoneki kĩrĩa Ngai atũigĩire, promises, irekanĩro, maũndũ marĩa mwarĩtie na Ngai, ona kĩngĩoneka ta gĩgũikara, mũthenya ũmwe no gĩgoka. Cioneki iria tũhetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũheaga cioneki. Ngai witũ nĩ atũmenyagĩrĩra. Ngai witũ nĩ aikaranagia na ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũtongoragia. No aroiga atĩrĩrĩ atĩ kĩoneki kĩrĩa ndĩmũigĩire ona kĩngĩoneka ta gĩgũikara, mũthenya ũmwe no gĩgoka. No rĩrĩ gwata gweterera. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũhoro wa gweterera. Ndĩraria ũhoro wa gweterera. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ gwata gweterera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No gũkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkuĩte ngoro no kaga gweterera. Nĩ maũndũ marĩkũ wagĩte gweterera? Nĩ maũndũ marĩkũ matũmĩte ũkue ngoro? Nĩ maũndũ marĩkũ matũmĩte mũtũrĩre waku wĩikare wĩ Moambi? Nĩ maũndũ marĩkũ matũmĩte mũtũrĩre waku wĩikare wa kũhinyĩrĩrĩka? Nĩ maũndũ marĩkũ matũmĩte mũtũrĩre waku wĩikare wĩ wa gũcoka na thutha? Na nĩ ngwenda kuga maũndũ matatũ nĩgetha hoe. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa wendo. Thĩinĩ wa mahinda maya tũrĩ, thĩinĩ wa matũrĩre o tũrĩ, nĩ ndenda kwaria ũhoro wa wendo. Nĩ tũrabatara kũgĩa na wendo thĩinĩ witũ. Na rĩrĩa twagĩa na wendo, Ngai witũ nake nĩ egũka na atũhe thayũ. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũrabatara ngwatanĩro. Ithuothe nĩ tũrabatara kũgwatanĩra hamwe. Na rĩrĩa tũrĩ na ngwatanĩro, ngwatanĩro ndĩkoragwo na rũmena, ngwatanĩro nĩ irehaga thayũ, ngwatanĩro nĩ irehaga andũ makamenyana. Ũndũ wa mũico, nĩ tũrabatara gũikara tũkĩhoyanagĩra. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ mararemwo nginya nĩ kwĩhoera. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ mararemwo nginya nĩ gwĩta Ngai. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ warũgama ũkahoera mũrata waku. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ warũgama ũkarũgama na ndungata ya Ngai. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ warũgama ũkarũgama na mamu wanyu ũkamwĩra nĩ ndĩramũhoera. Mahinda maya atumia akũrũ na athuri akũrũ
nĩ tũramaririkana mũno nĩ tondũ korona ĩratwĩraga atĩ nĩ ĩrafekti andũ arĩa akũrũ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na maitũ aitũ, nĩ ihinda rĩa kũmaririkanaga ũkĩhoya. Ndũkanahĩtũke mahoya ũtekũmahoera, nĩ tondũ nginya already nĩ maragĩire na heho, nĩ maragĩire na baridi, tondũ nĩ ihinda rĩa heho na nĩ ihinda rĩa mbura. Nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ aitũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama na andũ arĩa tũrĩ nao, nĩ ihinda rĩa kũhoera arĩa marĩ mathibitarĩ. Tũrĩ na andũ aingĩ mũno makomete mathibitarĩ, angĩ me quarantine. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama nao. Angĩ ona matiramenya matwarĩtwo kũu nĩrĩ, rĩu nĩ makomete, nĩ mamakĩte. Angĩ nĩ manyitĩtwo nĩ blood pressure, angĩ nĩ manyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya kũmaka. Nĩ ihinda rĩa kũmahoera na kũrũgama na andũ acio nĩgetha magatũcokerera marĩ tharama. Nĩ ihinda rĩa kũhoera mandagĩtarĩ, nĩ ihinda rĩa kũmaririkana. Angĩ mararĩra maithori nĩ tondũ maranyitirwo nĩ mĩrimũ ĩno magĩtungatĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai agarũranie mĩrimũ ĩyo macokererwo nĩ ihinda rĩao rĩega. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũhoera nginya thirikari itũ. Mahinda maya ona thirikari makĩte nĩ kũrigwo gwĩka atĩa, nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire. Yeciria gwĩkĩra lockdown, ĩkarigwo andũ mekũheka irio atĩa. Yeciria kũhinga mĩciĩ, ĩkarigwo andũ megwĩka atĩa, nĩ tondũ kũrĩ na andũ aingĩ matangĩhota gũcokanĩrĩrio. Nĩ ihinda rĩa kũhoera thirikari, nĩ ihinda rĩa kũhoera president, nĩ ihinda rĩa kũhoera mũndũ wothe ũnyitĩte itemi thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. Nĩ ihinda rĩa kũhoya, ti ihinda rĩa kwaragia kana kũbrimana, ti ihinda rĩa gũkĩrĩra nene, ti ihinda rĩa gũkĩrĩra makanitha, ti ihinda rĩa gũkĩrĩra arata aitũ. Nĩ ihinda rĩa kũhoya nĩgetha tũgakinya tharama tũrĩ ithuothe. Mahinda maya nĩ mahinda maitũ na nĩ mahinda Ngai witũ atũhete, na Ngai witũ agũtũmenyerera, na Ngai witũ agatwĩka wega. Koguo nĩ mahinda ma kũhoera o mũndũ o mũndũ. Ona nĩ ihinda rĩa kũhoya protection kana ũgitĩri thĩinĩ witũ, nĩgetha rĩrĩa tũrathiĩ handũ tũgakoragwo na ũgitĩri, nĩgetha rĩrĩa tũrarũgama tũgakoragwo na ũgitĩri, na nĩgetha rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũgathira, na nĩgetha rĩrĩa tũkona ndawa tũgacemanagia tũkiugaga nĩ kwega nĩ tuonete Ngai ũrĩa ũtũũraga irĩma-inĩ. Na Daudi akiuga, kuma rĩrĩa ndarĩ mũnyinyi nginya ndĩ mũkũrũ ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio nĩ Jehova. Nĩ ngwenda kũhoya na mũndũ wĩ hatĩka-inĩ, nĩ ngwenda kũhoya na mũndũ wĩ thĩna-inĩ, nĩ ngwenda kũhoya na mũndũ mũtũrĩre wake ũrĩ mũritũ, nĩ ngwenda kũhoya nawe ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico, nĩ ngwenda kũhoya nawe ũraigua ũrĩ mwambi, nĩ ngwenda kũhoya nawe ũraigua atĩ matũ maku maraigua gĩkuũ, makaigua kĩmako, makaigua quarantine, makaigua kũhingĩrwo, makaigua ũru, ona ũkaigua ũmenete mũtũrĩre waku. Nĩ ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩyende rĩu nĩgetha nake Ngai oke. Ikara wĩtĩkĩtie nĩgetha nake Ngai oke, na wona weyenda Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega. Nĩ ngwenda harĩa ũrĩ ũturie maru, na angĩkorwo nĩ kũrũgama ũrũgame, na angĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ wĩke ũndũ ũrĩa ũramenya atĩ nĩ ũkwĩnyihia mbere ya Ngai, nĩ tondũ nĩ tũrabatara Ngai mahinda-inĩ maya. Ngai we ũtũraga muoyo, o we ũtũrehire gũkũ mũthamaki wa kĩrĩkanĩro, twacemania na andũ aku thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ, andũ matũrĩte mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa bũrũri wa Moabi, matirĩ gĩkeno marona, maraikara mamakĩte. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ watwĩra atĩ twaikara wega-inĩ waku nĩwe mũrĩithi witũ, tũtigatangĩke ngoro, nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatwĩciria. Ndahoera andũ aya othe Ngai mathikĩrĩirie ona maranyona, ndahoya ũcemanie nao Ngai, ndahoya ũcemanie na mĩtũrĩre yao Mwathani, ũmeke wega, ũmatongorie, ũmamenyerere. Mwathani ndahoya Ngai ũtuĩke wa kũmatongoria, angĩkorwo nĩ kũrĩ mekĩrĩtwo guoya nĩ mũrimũ ũyũ, Mwathani mahe gwĩtĩkĩrĩka na nĩgetha maikare makenete. Nĩ kũrĩ matete mawĩra mao, ndamatangathĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkorĩra nĩ tondũ wa kwaga wĩra, no nĩ ũkamahe no macokerie mawĩra mao. Nĩ kũrĩ biacara ikuĩte Mwathani, ndahoya Ngai biacara icio ũtuĩke wa gũciarahũra. Nĩ kũrĩ mũthamaki wa kĩrĩkanĩro angĩ matiramenya megwĩka atĩa, ciana ciĩ nyũmba na gũtirĩ kĩndũ mangĩrĩa, mawĩra mao nĩ maibarũa,
na tondu ratwira Ngai riria twagerera mikuru-ini miritu ni urikoragwo hamwe na ithuĩ. Ndahoya Ngai utuĩke wa gucemania nao. Ndungata ciaku Ngai wanacirehera irio ona werũ-inĩ, ona waya Mwathani ndahoya Ngai umarehere irio o kuria njĩra ciriumaga Ngai. Ndohorithia andũ arĩa othe mena indo nigetha nao Mũthamaki ngoro ciao cihũthe mone wa guteithania. Ndahoya Ngai wega waku wĩiyũre andũ aya Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Ndahoera President Uhuru Muigai wa Kenyatta ida rĩrĩ Mũthamaki Ngai enarĩo iritũ na igeria inene Mũthamaki rĩa bũrũri witũ. Mwathani muheage hinya na ũkamũheaga Mũthamaki mataro na nigetha gaikaraga omĩrĩirie. Ndahoera thirikari yothe Ngai, ndahoera Mũthamaki wa kĩrĩkanĩro atongoria itũ mamenyerere Ngai ona meke wega Mwathani. Ndahoera jeshi itũ Mũthamaki na mbirarũ ida rĩrĩ mararuta wĩra Mwathani Ngai, ndukareke ona ũmwe Mũthamaki akamena wĩra ũrĩa araruta. Mwathani marathimage no mekage wega Ngai. Ida rĩrĩ Mũthamaki Ngai, ciana citũ iria ciĩ mĩciĩ ndahoya gũtirĩ na kamwe gakora, gũtirĩ ũtagathiĩ cukuru, gũtirĩ ũtakarĩkia. Nĩ wega Ngai. Ndaririkana Mũthamaki Ngai tabarĩra ĩno Mũthamaki Ngai atabania na producer Mwathani. Ndahoera Ngai atongoria othe Mũthamaki Ngai na Ainoro na Citizen Mwathani marathime ona mekage wega Ngai. Ririkanaga family ciao, maririkanage o mekage wega Ngai. Na Mwathani Ngai tondu ũrĩ tha gũtikanagĩe na ũmwe mũtangathi kana ũmwe Mũthamaki mũtongoria ũkanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ Ngai, na angĩkagereka handũ ta hau Mũthamaki nĩ ũkamũhotora na nĩ ũkamũokoa na nĩ ũkatuĩka wa kũmũhonia. Rĩu Mwathani Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twaũtiga moko-inĩ maku, twĩ nĩ ũgũtuĩka wega, nĩ ũgũtongoria Ngai, na nĩ wega ino tugini wa Jesu Kristo Mwathani na mũnokia wa ngoro citũ. Amen.